ndanona mundu mwaganu ena itua ndainene aramitie ta muti mururu imerero-ini ngicoka kuhituka ndakorire ndario ngimucaria na ndigana kumuona ringi ngwendorore wega mundu uria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Alright, guku ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga live. Gwiraga moto itu guku mitambo-ini ya Nikio Kiigaga hatiri undu ungi no kugathiriria Ngai kumwambararia kumurongoria kumugoca kumuinamirira na nginya tumuhuragira tharutia tukauga guku thi kwaraga riua ona kuiguru matu-ini tene na tere ona mindi na mindi gutire Ngai ungi na gutikagia tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacob wiki. By the way rwimbo ru ndaina rwini to ndendereri Kamburi mutungatiri na ni rwega na to mandikira ni ruo na bado rwina mbugu muno nie kwenja undu ungenagia ri nie hakwa ndana kiina no mandiko mau aina ri tondu ni thimo theri na riu ri mandiko mu ni ndana menda muno na ati uhoro wa mundu uria muthingu niguo kurigiriria gwake ati ni kwega ati nginya thie mbirira ri ndakariganira ega vuko kiuga atiriri ari toma nginya tene ta mai make mwene aria maramuona moranie kaya thiete ku akairiria ta kiroto na ndacoke kuoneka akainga tuore ta kioneki gio tuku kwendorore wega mundu uria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Na riu sikiza na riu ri ona ithiko ici no ndiguo kiria andu mendaga aiko rwimbo ndwiri reke ngwire na ni hari kingi kigwatiriri kuruhia kwariaganu no kwa ihinda inyinyi mundu githagatha gwake nago hanini ona ngigacira athie na iguru araihe mwaganu maundu macio make mothe ri no matuhu na rwimbo ruru YouTube ni rwa Kamburi Daniel mwiroreri witu angithie channel ya Kamburi ya nyimbo andike Kamburi Songs ekorokora kuu na ni ruri sikiza mundu ngera kuni promote rugambage thimu-ini yake ni rwega ndimeraga mundu athia message-ini ukandika ritwa sikiza na capital letters wacoka ukandika code iyo ni 72 49 57 na 8 ururirage thimu-ini ugatuma kwi 811 ni rwimbo rwa kirathime Ngai akurathime amina nweka muno ni guka amen ni ni ndoragia gwakinya ri ugoka mitambo-ini ya Nikio Kiigaga Ngai tu riu twina we ithueri tondu maingi tukaga riria twina andu turenda kwaria nao na kumahoera na riu ihinda riria kinya nigetha uke na ni tukaga muno na muthuri murata wakwa witagwo Bishop Kuria na ithueri riria tuikara thi na Bishop ri tutikoragwo tubangite tuka kuga atia tondu andu mena roho wa Ngai ri maragirio na kire kiratumaga nyende uke muno ri tondu he maundu meri matatu ngwenda twaranirie niguo nigukuria ciuria cigana ona niguo mwirori witu aya guteithika niguo twarikia gwika introduction niguo ngwenda ugeithie erori a Nikio Kiigaga TV niguo mena maritwa maku uria mundu angenda gukuona angikuona kuria utungataga na uria wikaga good mwiroreri wa Nikio Kiigaga kugeithia na Ngai akurathime muno na ngike wega ni gutuika kirathimo thiini wa channel ino tondu tigane mwiroreri tutingihota tungiuka hatu yaragiria tukiariria tukaga andu maratukuiria rwimbo ni rwamuku ni mwamukanirio na riu rwimbo rungiamukirio na ni ukenaga it is true ta riu rwimbo ru waina ha rungiaga andu akurwamukiria
ungiona tari wira wa tuhurutaga ona no one totari na mutwe mwe ona rwina ciugo ciena ona rwina ciugo njega no ngikoya rwimbo uigwe airwo mukirio murimo uria kaundu kau ni gateithagia mundu nayo channel no yanikio kiigaga ri ni wega ni undu aria matwamukagiria tondu ni agoro muno na ni akirathimo na ni aratakwa na arataku no watumire matuike aratakwa indira wandehira haha ndakimageithia thiini wa ritwa Jesu amen eroreri yothe wanikio kiigaga hari othe muri mwi Kenya mwi diaspora mwi Gulf Saudi Arabia mwi Muranga mwi Naikuru mwi Kawangware mwi Korogoco mwi kurukuriganagĩra mwi gutari kitari marigo na ciranga ndio koro koro tawo ciranga nginya haria weteithie acio the na wĩũmĩrĩrie acio the nĩ tũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa Jesu amen tagwo pa Apostle Kahonoki na ndiĩ ndakũra gwitũ ndũrĩ wanjĩra kwanyu gwitũ nĩ Mũrang'a nĩ njamba yumĩte Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri itũra rĩtagwo Kahuro ũkũ ũgĩkinya ũgerenda gũthi kwa Pastor Kahonoki wagĩkinya kũu nĩ hunjĩtie mũno matũra mau kuma mwaka-inĩ wa 1990s 94 95 kũu ũguo nĩ hunjĩtie mũno Ngai akũrathime wĩigue wĩ mũciĩ nĩguo ndũrĩ mũgeni mũno gũkũ ndirĩ mũgeni gĩtĩ kĩu wanagĩikarĩra tũraruta ũtungata wa Ngai na nĩ wega ndirikanie mwĩroreri witũ ũthi channel-inĩ itũ ũshare ũraiki ũsubscribe ũtwandĩkĩre thamanji ũtwĩre atĩrĩrĩ kaĩ nĩkĩo kĩigaga nĩ ireka wega na nĩ gũkũririkania ndirĩ ndĩratiga kũhoya andũ aya no ndĩramarĩra rũhĩ no tũracokanĩria mbeca cia kũgũra tũindo tũrĩa tũrabatara kweli cameras ndakuriria atiriri hĩndĩ atware na Ivasa ngikwira Ngai agĩgwĩta rĩ nĩguo ndagwĩtaga atĩ tondũ wĩ mũtongu agwĩtaga onaki kwanja agwĩtaga ona wĩna tari kwanja ngĩtwo nĩ baba warĩ na nyamũga nginya nguo ndiarĩ ĩ nguo cia mbere nĩ kũheo ndaheirwo nĩguo kahunjie na nĩguo wĩthambaga rĩu na nĩguo wĩ mũtheru mũtungatĩri rĩu nguo cia mbere ndaheirwo nĩ mũtumia wa mũhuthuru wake wahurũkĩte warĩ mũjeci yani we waheirwo nguo cia mũndũ mũkuũ rĩu ngĩekire atĩa brother na tondũ kũu agĩthire gũtigekeragwo nguo rĩ githĩ ticiekerwo nĩ arĩa memuoyo gathaka no etwo kaunda Ngai ũragire mũndũ nĩgetha wone Ngai wa Isiraeli na nĩ kaunda ndũgathake nako ndakĩrutaga ndũngĩkaruta actually ndũngĩkaruta kwanja njĩthĩtwo kũhunjia hĩndĩ ndĩrahunjia au mũndũ wa Ngai kaita kĩhunjagia rwĩmbo niĩ kũina ti gũkĩra no ndĩrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ ndĩna nguo cia kũheo kaunda anointing ya kũheo nĩ ya baba ĩragarũrũka tondũ ndainaga mwathani wakwa njakanĩria tawa andũ othe makahonoka no kaunda gĩcoka ngĩheo kĩratũ kĩngĩ kĩratũ kĩu kĩarĩ kĩnini kũngĩra gĩa kũhihinya rĩu niĩ twara tũikarĩte ũũ gũtirĩ kĩndũ kĩagiragia mũndũ citareheta kĩratũ kaĩ kũrĩ ruo rũnene gwĩkĩra kĩratũ kĩnini na ndũgecirie atĩ ndĩrathiĩ na ngari kana nduthi Arathi hanene nĩ kilomita 8 na ti handũ hanene nĩ kilomita 8 nĩ kilomita makĩria ya 20 kana atĩ rĩu niĩ ndakinyaga kũndũ nwanyita rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngona nĩ cindeire mũno ngacikinya nĩ wanyita ngacikinya ona ndacikinya rĩ no ndakinya kũrĩa ndĩhunjia rĩ nĩ ndĩciharũkia oi Ngai matigakĩrigwo atĩ pastor wakinya kĩratũ na haha thutha rĩ karĩ pastor wa mũthemba ũrĩkũ ti gũteo twatetwo nĩ Ngai nĩ kũharĩrĩria no Ngai nĩ aceragia mũndũ wake nduma-inĩ agacoka akamũruta kuo akamũiga ũtheri-inĩ nĩgetha eonanie ciugo icio ndaria nĩ ũndũ waku mũndũ wa Ngai nĩ tondũ no ndĩrahoya andũ aya ona ndirĩ ndaciaria nĩgetha ndoiga ũguo nĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũ support channel ĩno ya nĩkĩo kĩigaga agĩe na kamera igĩrĩ kũgĩe na kaũndũ at least andũ a mokaga hao mahonjire ndũmarĩhagia ona ngĩona fair no maheaga brother twarĩ na Naivasa nĩguo na kũmahe cia tũmĩra andũ fair kĩmero ina ti atĩ nĩ ũkĩrĩ koguo hangĩgĩa mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrutaga nĩ ngũtuĩka mũndũ ũmwe wa support kũnyitanĩra ministry ĩno kũnyitanĩra na Ngai no mũrathime na no mwĩke wega he kiugo wahũthĩra kĩega ti atĩ nĩ mbeca tũkoragwo na aca no rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ tarũ no ũrĩa wakora harĩa atumia marũrũnganĩte hau kũrĩ mekumĩte Nyandarũa kũrĩ mekumĩte Naivasha
riu acio othe mundu auma na tigiti wa guka no ndu mwana wa gucoka ndima na wa gucoka ungi gwake kuna thiku ta igire gutaritwo na andu acio othe moi kaburi kana nikio kiigaga ona makimuoraga TV-ini no wanyita na no wangenia onawe tondu no handeithia na njira nene muno na Ngai arokurathima amen ni tondu korwo nduma ho ndiuni ati ingieka uhoro wa atumia acio niguo na ningwira mwiroreri witu tutirathura no tha ici ona Petro na Jakubu na Johana ri magitwo ndui matega ciunguyu na utega ciunguyu tuweci ati kwina wira kwina guo na ni kwaja ona ni magaga kunyitwo naki arabu ringi wathi gutega uratega umena uratega kiura uratega kiura mucibicu kirwere na nicio marendia niguo marere family riu ni ura ndirera mwiroreri ri matunyitirire niguo no turacokania tubeca kahora oguo wauga turabatara kamera ta igiri tondu turenda kamera ya thiini na ya guthie field na turabatara indo ta computer taru laptop ira twinayo irarenda kahora wakora kararenda na thiku ta ithatu ndio wakora ringi interview teno ni ikara muno igigaikio no Ngai witu ni muthingu mundu gera gutu support na njira o yothe nginya fair ya kura tuthia gukora aria matari na hinya niguo kiria giothe ungikorwo wina kio namba itu ni 0723 023 684 0723 023 684 na Ngai witu ni agukurathima na nguririkani ungikorwo wina undu othe ungienda twariririe haha ona ungikorwo wi diaspora na wina mundu wi gukura aria thina no endio ke haha communicate inake turikanire uria guka haha ungikorwo wi guku bururi-ini wa Kenya na no hote guka haha ukai twaranirie na nikio chano ici ciokire nigetha tuteithanie maundu maria makoretwo magituhinyiriria maundu maria manahinyiriria andu na haria thutha tondu tene riria gutari chano ta ici ri wakoraga mundu ni akwira kwao gicagi ati andikirwo ndawa cia ciringi 50 ni ciagire na agikua no uroka twina murwaru kana mundu urabatara ndawa cia ciringi 20 ukona rataitwo ni matuma mundu ucio acoke muoyo niguo uguo Ngai aromurathima muno Ngai aromwika wega guku gutiri rungi no kurongoria Ngai na kumutia umuthi twina mutungatiri pastor Kahonoki muthurithite muno muthuri utenda ithuru no horo mwega wa Mwathani Jesu muthuri njitaga ria turathi kuhoera andu andu aria marenda tu o kuigua wega wa Ngai no tugi wa Ngai na kuhoerwo muthuri uyu no njitaga na muthenya wa umuthi ndiramuririe oke nigetha tucokanirie 1-2 tondu maundu ni magiteithia andu tumenyera Ngai arenda so Ngai akurathime niguo wigwa wi mucie ndi sawa na Ngai akuhingiria uria wiritheirie amina ndona uria witarite Ngai ni akuhingiria riu amen na he mandiko maugaga ati na ni Daudi waragia uhoro ucio ati Ngai ndukarekage njikare muno itari ndirakuona no wathikiriria ukareke njikare muno itari ndirakuona kora maugaga ati Ngai wakwa ati mandiko maugaga Ngai ndatengeraga ndaiuhaga gutiri mandiko ta mau gutiri mandiko ta mau Biblia-ini tindaceragirwo nie wakwa ni atengeraga ona Daudi ucio igire atiriri Mwathani ndathima kuringana na miaka iria wonyonetie ruo that's it na riu ri yes Mwathani akiri witu na ni baba riu tungikimwitigira niki na aroiga mwana ndagitie mugate anayo higa it is true kana agitie kiungu anayo nyoka it is true riu ni wega gwitagia Ngai na kumenya wi wa Ngai twe kurendo moragia atiriri ngoimirira ku ati tondu ni atanitio na mbare yao ai wewe wa mbare ya Mwathani ku ni kuhitukirio wahitukiirio uciarirwo kuo no gwikuria woimire humo gya kuri humo ni Mwathani na riria karikia nawe ri ona ndari mundu akoria no gukoya mukahuruke no thuru ndari arikia na nikio urahura cocoro guo makona guku ugathika wangware wiki githurai akwiroreire uguo ukenda kwiyuraga ukaremwo ukagaikumiria ndawa kana ukanyua ndawa ukahuna ugathie toro ona mundu uga ndetereire ngwe ugathi kwita wakora urathi kwita mutu ukahucia keho niguo ona hari njamba irohorirwo haria keno iyo hindi ya thuguma atumia marageragira hau ri magigoka kuna tukuri ona tigo thuguma nona mundu wa kwita ndio ni muheani wa kirira mundu wa kwita twerirwo atari arathi kahinda kanene niko kauite kwenda utenda ndukwendaga kuga kumea ya horo wako gucucurui ndikwenda kuga ni ngwetaga ati ungakora mundu reita atathite kahinda kau kanene niguo ndukarenge mukwo ndari arahora
no aurenga no athikiriria ungigakora mundu reita ndukambe kuthi kumukania asa reke eite ambe eke kaundu wona ethira kahinda eka kaundu kanini ethira kahinda rĩera rĩa cenjia umenye riu renga muko nĩgũthiĩ arathie arionaga kamukwa kora no nginya atigia cenjia athukia rĩera yes akiambata arionaga kamukwa kora akera wadirikania mandĩko wathomire Naivasha nditothomere ibuku rĩrĩkũ ũhoro wa kĩhumo nĩ Ezekiel 16 wina Biblia hau Ezekiel 16 no nyende twari ũhoro ũcio tondu nĩ tũrakoretwo na topic tũrarĩ nayo na kĩmwana kĩho kĩa maitũ tũciaranĩirwo gĩtagwo thimioni kĩritho inene ũkona kĩmwana kĩho kĩritho inene gĩtagwo thimioni nĩngũkĩona nĩ kĩrata gĩaku mũno na ndugu nene nĩ njũĩ mũndũ mũtiaga topic kĩkũnyona na nĩ gĩkenaga mũno gĩkenaga mũno o ũguo Ezekiel akĩrĩ we na tũraragia ũhoro wa rĩrĩ ciana nyingĩ kana ithuĩ tũciarĩtwo nĩ amami nĩ tumĩte ihumo-inĩ tũkora nĩguo tũgacemania na maũndũ moru mũno ma ngoma ma sheitani tũbrimage aciari na tuge nĩthuĩ tũmire ihumo-inĩ tuma kĩhumo-inĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tũrĩte rĩ tũkanjia kũburimu nginya ũhoro mwega wa mwathani tondu urathie ni tondu we no wamburimire kihumo wathie werire waumbura Jesu ni mwathani ona honokete ona ureritwo guku kwahonokwo mathina ni mathiraga ugakora matiraga guthira ni tondu ni wanyararire kihumo ukanyarara nginya uhoro mwega wa mwathani riu ndira wauga uguo ri ni ndeciria iyo niyo topic ira twagirwo ni kwaririria amen na ndi ukumiaria atia tondu Ngai ni akuhete ugi na ni nguthoma wanjira thome ndi ni atia ungearia uhoro konie kihumo reke ngwire kiugo kimwe kamburira ni weka wega muno kihumo ni wega muno gucoka ni wega muno na tukiaria uhoro ni twendaga kwamba ithuĩ gwĩtheria tondu ithuĩ tũrĩ athuri metigĩrĩte Ngai amen kiu nikio kiugo kĩrĩa gĩtũtũragia na Suleiman akiuga kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra ndati na gwĩtigĩra ithe witũ koguo tũtirĩra andũ macoke kĩhumo-inĩ kũrĩa mangĩciria no nĩ kwega kũmenya we wĩũ mũhĩrĩga waku ndũngĩtũra ũtaũĩ tondu thĩna harĩ thĩna ũngiuma mũhĩrĩga-inĩ ũkũringe mũno na to thĩna ona harĩ wega mugikuigire atiriri ngemi ciumaga na muci na kio kirumi kiumaga naku ona muci ni wega ona ukihoya taru nie hari undu uwi na ni uwi nie ndihoyaga uguo nie mahoya atireke ituhoere indui na tiko gwitia ni nyenda kumenya atiriri ndirahura ngoma iriku tondu he mundu thaici uratwirorera ndoe kana ariagwo ni kirumi kana ni majini kana ni murogi kana niwe mwene riu ri kana nĩ kuna watho wa Ngai rĩu no nginya wambe wĩtuĩrie wĩke kamũcemanio kana nĩ ũremi wa kĩhumo ndendaga kũrĩmĩra kĩhumo gĩake rĩu aingĩ maigua kaũndũ rĩ niombe nikumbuke kwa maombi no nginya ona njĩra mũndũ atĩrĩrĩ ani chati pastor nĩndĩrakũiguire ndirikana mahoya-inĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũhũrĩre twambe twaranĩrie discuss atiriri ukinyite ha thina uria winaguo no ko niwe wegĩrĩrĩire no korwo niwe wathiĩte kwa muganga kũgĩra jini ĩgĩkũgarũrũka no korwo nĩ mamu wanyu wagĩrire jini na niwe mũhũraga no inyuĩ mugaga nĩ mũtumia neighbor mũrogaga no korwo nĩ waganu wanyu kana wa maithe manyu riu ri ni wega ugacokaga kĩhumo ona wathiĩ diaspora kĩhumo kĩa mũndũ tareke ngwĩre kiugo kĩmwe haha tũkĩaria cia kĩhumo nĩgũthoma maandĩko maya nĩngũmathoma kĩhumo nĩ kuga atĩa mũndũ ũretwo Kambũri thaa ici hangĩkorwo hehe mwana waciarĩtwo Gĩthumo tuhũthĩre kiugo kĩa Mũjaruo tondũ Mũjaruo nĩ arata aitũ twahũthĩra kiugo kĩu nĩ rĩrĩ nĩgetha tũheane ngerekano kana gagĩciarĩrwo Siaya kana gagĩciarĩrwo Homa Bay nĩ mũirĩtu witũ wa Mũgĩkũyũ woimĩte gũkũ agathiĩ Homa Bay agathiĩ akenda na Otieno kana na ũũru na ũnduũru mendana nĩagĩrirwo nda ekĩrwo nda rĩ oima na ndeo kũndũ gwĩtagwo Siaya oka gwitũ Mũrang'a mũritũ gukinya gwitũ rĩ ndohoke atuciarĩra kĩhĩ kĩu egũgĩta atĩa egũgĩtua ithe agĩta Maina tondu agĩciarĩra kũrĩa kwa Mũrang'a na egũgĩta Maina na agĩta Irũngũ o ta ithe ũrĩa gĩtagwo kĩhĩ gĩkĩ kĩarerwo Mũrang'a gĩkũmenya Kĩnjaruo kana Gĩkũyũ gĩkũmenya Gĩkũyũ kĩhĩ gĩkĩ gĩkũmenya Gĩkũyũ
tugite kahene ndaigure kiugo kiu gitio so akuhutherwo muno tondu ndu tene twetagwo mifu ithuĩ tukerwo herai mifuha na ni twahuragwo muno tu twarora herai mifuha ni twathuirwo muno riu mwana wa kahene agithiĩte agicokanĩrĩirio tondu kairitu getagwo kamamu kairitu kega gakoneka tarĩ kanyamu kega no kĩhĩkĩra ũkĩhĩhĩ kĩhera kĩfu kĩhĩ mutwe riu ndirikana ndaingĩrire kũrũ kwarĩ na ndaci nĩ ndendete rwĩmbo muno na ithuĩ gwitũ nyũmba cia thingo rĩ nĩ gwainagwo twetha gũkũmia nyũmba nĩ ndendete andũ maka nyũmba cia ndo rĩu rwĩmbo rwagĩũka rwa kĩnanda rũgĩthiũrũrũka ũguo niĩ kambũri ndioimaga hau kĩnanda gĩgĩthiũrũrũka ũguo baba witũ ndaigua ta ndĩrarĩo nĩ nda ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe ta ngũthiĩ kahinda kanini ndirĩ tha ndaiguaga rĩ rwĩmbo rĩu nĩ ndegihinyanire hĩndĩ ĩmwe ngĩkĩingĩra kũndũ kwarĩ na ndaci ĩyo ya rwĩmbo rũu no gwĩtuka gwĩ kĩhĩ gũkũ mũthuri ũyũ niĩ ndahũrirwo haro ndahũrirwo ngĩkinyangĩrĩrio thĩ no hĩ waku no hĩ nĩ kiugo kĩ rĩu ndiũĩ ũhoro ũcio nĩ tũrĩaria tondũ nĩ ndarakarire mũno na inyuĩ andũ arĩa mwanjĩkire ũguo kũrĩa mũgoiri mũririkane ona mũruithania arĩa ũngĩ mũririkane na mũtiũĩ nĩ kĩheo kĩangiaga tondũ ndĩ mũini no ndiũĩ ndĩraigua rwĩmbo rwaigĩrĩrwo ũguo thani-inĩ Siro mama siro ngai watangũthũka mũtwe ndirikana siro ĩndĩ Nairobi rũiga atĩa rĩu we matũraga thumbũragwo nĩ mĩhũni na rĩu rũrathiũrũrũka ũguo kĩnanda-inĩ na gabini kaigĩrwo gabini rĩu nĩ ndĩrenda kũigua wega rĩu nĩ ndakĩũrirwo mũno rĩu kiugo kĩ tũtiendaga gũtũmĩra kiugo kĩu nĩ tũhĩ twitũ rĩu rĩ kahĩ kaya nĩ gaciarwo Mũrang'a gatuo irũngũ kana maina na kamenya Gĩkũyũ na gathomera kũrĩa Mũrang'a thukuru cia kũu kana Naikuru kana Moro no thĩne nĩ atĩrĩrĩ mwana ũkĩhumo gĩake nĩkũ nĩ Gĩthumo koguo mwana o thĩna wake ndũkoima Mũrang'a aca akorwo Gĩthumo cũe nĩ agũrũkaga kana gaka nĩ guthu gakoimwo nĩ ngoma akorwo atiano nĩ arwaraga mũtwe tuge kũrwara mũtwe tũtige kũhũthĩra kiugo kũrũka no akarwara angĩkorwo atiano nĩ arwaraga mũtwe rĩ kana gaka nĩ ũgakira wone mwana wako kambia kũrwara mũtwe kwambia kũranio nĩ kĩ gũkũ na gũtirĩ mathĩna maya kĩhumo kĩ bata mũno my brother koguo thĩna wa mwana ũyũ ndũrĩ Mũrang'a ndũrĩ Nyĩrĩ ona nyina hika Nyĩrĩ ona ageta irũngũ gatigatuĩka irũngũ roho wa kana gaka na rũrĩra irio ciaya koguo guka we atieno mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo akorwo kwao nĩ kwagũrũkagwo kana gwathũkagwo kĩongo akorwo kwao kwarĩ bangi ĩtarĩ ya kawaida akorwo kwarĩ njohi yatu mũtangĩcoka kendaga gũikara hakuhĩ na riko harĩa ĩrarugĩrwo kanyuaga kaigua mbutha ta rĩu kendaga kũnyua na mũtũrirũ nĩ ũrona njohi ĩngĩnyuo na mũtũrirũ rĩu ũrĩona kana karenda gũikara handũ njohi ĩranyuo na mũtũrirũ-inĩ na aya angĩ matihana ũũ kana gaka thĩna wako ndũrĩ Mũrang'a wĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo kĩhumo na angĩkorwo kwĩ wega wĩ Gĩthumo tondũ to ũru rĩ gwĩ Gĩthumo angĩkorwo kwĩ wega wĩ Gĩthumo hihi Otieno he maũndũ ekĩte mega he Ngai kĩhumo akĩrwo nĩ ngarathima rũciaro rwaku ta Iburahĩmu ona Komboka Suleimani ona Kombo egetagwo Ismaeli ona Komboka na Meidi ĩtokarathimĩrwo ĩtirwo rũciaro rwa kĩrĩa ĩtokarathimĩrwo tondũ Iburahĩmu nĩ erirwo atĩrĩrĩ nĩ ngakũrathimĩra njiaro ciaku na nĩ ũkaingĩha mũno ta njata cia matu-inĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ kĩhumo kĩarumirwo nĩ Ngai na kĩhumo kĩarakarĩirwo nĩ Ngai ciana citũ ciatũra njera mũndũ ũretwo Kambũri thiĩ Australia thaa ici na Ngai atũteithia nĩ tũrĩcera Ngai atũteithia nĩ kwenda andũ aya makũhe kamera tondũ niĩ nĩ ndĩrutĩire brother na nĩ ndĩrutagĩra mwĩrĩ na thakame na roho mũtheru nĩ ukweli nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rĩ tũtige gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ũyũ brother ciana citũ irakuona mĩaka 20, 25, 30 ndũthiĩ kaburi-inĩ thaa ici ndũthiĩ Lang'ata ũtaũndarĩre cemetarĩ ndũthiĩ wone atĩ gũkinyia mĩaka 40 thaa ici no ũrutĩre Ngai igongona cirakua tene my brother irathiĩ mbĩrĩra-inĩ itarĩ tarĩ ikinyu na waka research wĩ roho-inĩ mũtheru haha nĩ harabatara mũthĩnjĩri na mũnabii
na muthuri wa kiama wina roho mutheru ungiingira uthamaki-ini wa Ngai andu matarenda athuri a kiama matarenda matarahura andu inyuĩ mutirutĩte mbũri mwĩhĩ inyuĩ heraya na thĩnjĩri matanginona kiugo kwinona muthĩnjĩri ũngĩkuhĩrĩria andu atekwenda kumenya kana athiaga na Range Rover kana athiaga na Prado tondu twina andu mena mwĩtĩo my brother. I know that. Twina thĩnjĩri mena mwĩtĩo athuri mena mwĩtĩo akiama matingĩtĩkĩra mwaki wao kana mũndũ ũngĩ akinye hau mamuhe kĩrĩra kana mamucokanĩrĩrie kana mamutare tũgũkua nĩkĩ taito no brother ũramenwo ũkĩnyararagwo we wa mwaki waku wewe waku ũrutĩte cigana reke twarie ũhoro tũrwo nĩ tawe arutĩte njogu nĩ ta arutire njogu handũ ha atũtare tũteithie tũtakĩũĩ kana tiguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ na rĩu mũkũrũ gaya wonie mũruna na angĩkorwo he mũkũrũ natũthikĩrĩria rĩ ndarũgamĩrĩra Mũrang'a ndarũgamĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Mohoro ũngĩ ndarũgamĩrĩra Kĩeni ũrĩa Nyĩrĩ brother na rĩrĩa Ngai arĩtũteithia maũndũ maya tũrĩa maragia twĩna anake acio nĩguo kana tiguo nĩguo Ngai atũiguĩre tha to nĩ agatũhe muoyo ona he mũini wainĩte rwĩmbo Ngai na thĩ arĩ mũrata waku no nĩ ahurũkire wetagwo Njoroge Ibrahim Njoroge ũrĩa wĩigire atĩrĩrĩ waria ciugo ta iria cieririo nĩ Sadi Iraka na miziki na Abednego maikio mwaki-inĩ Ngai witũ onaga gũtũhonokia kũmwaki nĩ kuoya mĩoyo itũ athiaga tũrania na ũguo na twaga kũhonoka kũrĩ mathĩna matukũ-inĩ maya mũririkane tũtũra tũrĩ na ũthingu na ũhoro hama nĩ tũigĩirwo to Ngai tũrarĩ tarĩ memenyi ati ngwaria ciugo ta iria ciario nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego ona korwo Ngai witũ ndegũtũhonokia kwĩ mwaki ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtũcina ũtũrage nĩ ekuoya mĩoyo itũ athiĩ agatũranie nayo nĩ tũrĩcera Ngai atũteithie tũcere njera tũthiĩ industriaria nĩ tũthiĩ Kamĩtĩ nĩ tũthiĩ Kĩng'ong'o brother tũrehere andũ a ciana citũ ikĩrĩo nĩ kĩrumi no kũrĩ na hunjia na athuri a kĩama na niĩ ngwaria ũguo tondũ niĩ ndĩ mũhĩtũkĩri niĩ brother ona korwo thĩ no ĩnjagĩrĩre rĩ ndiĩ mĩtũra ningĩ ũguo mũno no nĩ ngarũga na ti niĩ mũthingu nĩ nyendaga kũhũthĩra kĩo kĩu twĩna kambũri ti ithuega mũno ndwĩhe mũndũ ũngĩkiuga nĩ ũraigua ũrĩa marahũrana ona ũthingu witũ no mũndũ ta ithuĩ no Ngai ndũngĩguna Ngai no nĩ kwega kwaria maĩ no ũcio ũngĩarie mana hau tũrie atĩrĩrĩ ciana citũ irambĩrĩra-inĩ nĩkĩ ciana citũ ciaiyũra njohi-inĩ ũguo nĩkĩ ciana citũ ciega kũhikania ũũ nĩkĩ brother atĩ thaa ici kwĩra mwanake wa mĩaka 40 35 ahikania arakorora ũguo ona mũirĩtu kũmwĩhutĩrĩria ũguo no ore ihenya tondu kwĩ magongona na irumi na rũrĩra rũrarĩria mwanake ũyũ atũre mbacara atũre handũ ũguo na inyuĩ mũkĩhũthĩra kiugo kĩũru mũno mũkiuga nĩ kwerĩtwo atĩ nĩ magoka me mbugi matũ rĩu twĩke atĩa kĩhumbo brother ona korwo no moke mena icio ciĩtagwo ciarĩtwo nĩ igoka ciĩ mbugi matũrĩ na korwo no moke ruruka rũtekũigua rĩ nĩ amena hathara bũrũri-inĩ nĩ ithuĩ Vision 2030 yo ĩragwo rĩ angĩkorwo tũtikũrĩmĩra ciana ici citũ kana tũrĩmĩre kĩhumo rĩ tũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ ũratũragĩra ciana rĩ irambĩrĩria mbĩrĩra-inĩ nĩkĩ thaa ici ndakwĩra twacera industriaria my brother tondu Ngai nĩ arĩtũteithia nĩ tũrĩcera na nĩ ũrĩigua mwanake ũrakwĩra ndaigĩrĩirwo nĩ ndarĩpanire ona hakire mwanake ndĩrekire hamwe na rĩu thaa ici ciana iria iratũgia ndanyitire mwana ndanyitire ngũkũ ndanyitire mbũri anga nĩ gwathire magũrũki matũhũhũ ona maũndũ matarĩ kuo hĩndĩ ya baba maũndũ matarĩ kuo nwanyita ndoragire mũtumia ndoragire mwana nderirwo nĩ ndekana na wathikĩrĩrio kuona ciana ici kwĩna roho racitindĩka nginya roho wa kũmena na andũ anyu no ũmwe nĩ harĩ roho force ĩho ĩratũtwarĩrĩria ciana citũ ikoragwo roho raikĩria ciana citũ harĩa mbara ĩrũrĩire roho raikia ciana citũ o harĩa irĩ oho na warora ũkona ti roho ratũma ciana citũ imene na aciari nĩgetha irumwo itigĩrwo kĩrumi koguo ciana ici hana ta rũciaro rũrume
tũraoperate na ciana ihana ta cirumitwo my brother. Haha nĩ ndĩraigua kĩenda gũthoma mũno tondũ nĩ ndĩrona harĩ ũhoro wa kĩhumo ta hutie kĩhumo nĩ Ezekieli 13 kwambio hau ĩmwe nĩguo ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ Mwathani akĩnjĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩ Ngai akĩarĩria Hezekieli akĩmwĩra atĩa akĩmwĩra atĩa Hezekieli mũrũ wa mũndũ menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo me magigi menyithia Jerusalemu kiugo kĩrĩa kĩngĩ gĩkũ kiugaga atĩrĩ to itirahanana merithia Jerusalemu maũndũ marĩa manekwo kuo mathahu he maũndũ mekĩtwo tene tũtanoka ithuĩ mathahu ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ngwĩre kĩũndũ kĩmwe twĩ haha nawe ndĩ Pastor Kanoki wĩ Kambũri ithuĩ haha korwo nĩ maũndũ moru tũreka rĩ nĩ mwana wa ũngĩmenya ciana citũ no imenye itingĩmenya ona korwo no twĩke kĩũndũ hana twĩhure mĩromo rĩ na tũinũke rĩ na tũtige twarĩpa kana kenetha twakananga haha kana tũrage mũndũ na tũinũke rĩ ciana citũ twainũka mũciĩ nĩ ikũmenya itingĩmenya nĩ igagĩkorwo ikĩũrio kĩũria gĩkĩ rĩrĩa ikagimana nĩ ikorio kĩũria mũro nĩũĩ thoguo he mũndũ moragĩire kamũgũnda-inĩ na magĩthika nĩũĩ thoguo he mwana arĩpire akĩrĩpa rĩu ũka nawe nĩgetha wĩkwo kĩũndũ gĩkĩ hau nĩho maandĩko mera Ezekieli atĩrĩrĩ gĩthiĩ wĩre Jerusalemu maũndũ marĩa manekwo kuo mathahu ona ũtoĩ ona ndwarĩ mũciare ona ndwarĩ ho magĩkwo kĩũndũ baba ekire Mathare na niĩ ndiũĩ hĩndĩ maikara Mbotera kĩũndũ baba ekire Runga na niĩ ndiũĩ rĩu nĩkĩo kĩraria thaa ici nĩkĩo kĩratũbinga my brother nĩkĩo kĩratũma ngorwo ndĩ njera njohetwo mĩaka 20 nĩgetha thirĩ ũcio ũrĩhĩke nĩkĩo kĩratũma ciana citũ ikorwo igĩcinwo na taĩri nĩ ũrona mũndũ agĩcinwo arĩhe thirĩ nginya andũ a nduthi arĩa matendete kũruta thogora nĩo marutaga maguta monoragia nduthi ũguo ũngĩthi wĩra mũndũ wa nduthi ngũrĩra cai ti aingĩ mangĩgũra no aroigua mũndũ ũyũ nĩ kũhĩa arahĩa meha maguta tũcine njana ĩno brother ndũnona mũndũ ũngĩ haha karati na mwanake aroragirwo na agĩcinwo akĩũragwo irima rĩrenjwo harĩa nĩgetha thikwo na nĩ mwanake wa itũra andũ maraigua kũmũraga na kũmũita thakame tondũ thakame yake nĩ ĩraria kũragwo thakame yake gũtirĩ mũndũ no mũngĩrũgama oige mũsameheni ndamũthaitha muoherei ndamũthaitha gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩngĩũkĩra tondũ kĩhumo gĩake nĩ gwaitirwo thakame maramũraga harĩa na nĩ itũra na arĩa angĩ nĩ irima marenja na nĩ gũteithia haha nĩ ihenya tũrĩkĩrie mũndũ ũyũ nĩgetha ũrathi ũhinge my brother maũndũ mangĩ marekĩka mĩciĩ nĩ ũrathi ũhinge ta tũthikĩrĩrie thikĩrĩria Ezekieli ũrĩa erwo nĩ Ngai rĩrĩa Mwathani Ngai ekuga atĩ rĩrĩa Ngai oigĩte atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ rĩa Kayole na Buruburu na kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a na Moro na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ woimĩte na waciarĩirwo bũrũri wa Kanani woimĩte na waciarĩirwo bũrũri wa Kanani thoguo arĩ Mũamori thoguo nĩ Mũamori maitũguo nake arĩ Mũhiti kiugo kĩu kĩngĩ kiugaga nyũkwa arĩ Mũhiti koguo hena Mũamori na hena Mũhiti he thĩna ũngiuma he Mũamori brother ũtũre ũrĩtwo nĩ nda he thĩna ũngiuma kwĩ Mũamori ũtũre na ini rĩa hiti rĩa mũrĩnjiguaga rĩgĩtwo rĩa hiti ini rĩa hiti ũigua mũndũ akiuga rĩnjoete ona ũngĩkĩrwo harambi thĩna ũcio ndũngĩkuma tondũ Mũamori na Mũhiti nĩ mahingĩte irathimo ciaku ũguo kĩhumo kĩanyu ti kĩega na maandĩko moiga atĩrĩrĩ kĩhumo gĩaku nĩ Mũkanani gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩake na ndũkananjĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩake tugire ona kana kangiuma Gĩthumo kana kaime Wembuye kana kaime Ikamba-inĩ gatwarwo Mũrang'a gatigĩtuĩkaga Mũgĩkũyũ no gaciarithanirio na kĩgongona kia bũrũri ũcio andũ ao no mohĩgire makarutĩra igongona gaciarithanio goke gaciarithanio na Mũgĩkũyũ getĩkĩrĩke thakame-inĩ ya rũrĩra rwanyu mũtarĩ ũguo kana gaka gegũtũra kena ruo rũtarathira gegũtũra kena mũrimũ na rĩu haha kĩhumo mũndũ wa Ngai ũretwo Kambũri-rĩ nĩ haritũ mũno tondũ kĩhumo no kiume thĩna poverty itahana nĩ ũrona andũ mena thĩna ũhana wa gũicũhio atĩ andũ acio matingĩtherema ona kũngĩthiĩ atĩa andũ acio matingĩhika ona mũmeke atĩa no makoima andũ acio matingĩhikania ona mũmeke atĩa no makoima andũ acio na mangĩthiĩ Amerika mathiaga makadipotwo
andu mena kindu gitagwo rejection na nikihumo andu materetikirika we ndurona jana ihuragwo bara ni andu othe nginya ikanga coffee kubu mundu turaga na dent na tikwenda gwake nduru watwarana na mundu wina rejection na wina kirumi inywe mukahituka we akanyitwo Ledigari na kero kuja hapa ikinege maramari uli anashutanga bangi agethikuka tafadhali nimetoka industry ya kibaro kuja utaenda kusemea mbele akagaria kuheana ka 50 akagaria kuheana 200 gutire akahorokera agatwara athiririo jera nikihumo brother na agathia karuta ira gakora nie ndio ndekire guku agathia gaikio rumande umekubali mastaka ama umekataa nimekataa rumande nimekataa akonetekire jaji akamurora uguo tondu mundu ena mbica ya rejection thiine wake ndari na favor na ndari na kibali jaji akamuha miaka 30 akaruta macicio uguo akamurora rejection ikariria jaji nduoheo miaka 50 kuikai wa Israeli jana kaigua tata na igua wega akero kijana ikoti imekukamata na mastaka ya mauaji akarigwo oragite na imete industry ya kibarua uikai wa iguru oragite na ni waiki njera na ni kihumo akaigua ni miaka 40 akaigua tari thiko 10 tari thiko 40 akaria athi na ne thigari imeraga jaji ndagucokagirira miaka 40 ororo wathira uthia kumenyera mbere jana mwera njira yamenyire ni oho miaka 30 ingitini ya industry ya kurugitagwo kamiti hau no makiganio edu wabire nyangawe akuana miaka 40 mundurumi ucio aririria kirira hakuĩ thakame brother amenya oimaga kibarua akenyitanirio na andu moraganite ni undu wa kindu gitagwo kihumo my brother andu no matige uthaka na kihumo andu ni mende Ngai na tuthaithe Ngai my brother tugie na rita ria kuhoyaga prayer and fasting ngoma ingi itigathi gutari kuhinga kana kunyu tucoke na mucii ni tucoke ai mucii tuthukangie mothamaki ma nduma ni tucoke ai mucii ni tucoke taru mundu retwo Elisha hindi Elisha muragwo ari magana ndegwa ciaithe yes na hindi ria etirwo ni Elijah ageikirio nguo yari na anointing akigua ni anoitwo ni atuika mutungatiri na muthinjiri ndateng'erithia githi kuhunjia ambire gucoka kihumo-ini agithia kira nyina na ithe riu ni muramenya ni ndaigua ta ngutungata ona ni ndiraria na thiomi riu ni ndaigua ni ndiraina ainaga kuina hihi kana akigua roho ni haruruka mandiko moigaga ndegwa iria ari magana cio akiamba agicithinja agiciruta igongona uguo agicoka miti utanari uguo raria miti iri ari magana yo niyo yacinire ndegwa ici yes ni kuga ndagacoka ruo-ini riu ringi ni yamurania na maundu mau magutura ari magana ndegwa uguo ngicoka mucii ni harabatarania hari uria njagirwo gucoka ni ucoke na mucokera wa gwitikia ndathi gwikura na ndathi kwimenya na nduguthio thinje uite thakame ihane njaragia ndinoka kwaririria magongona macio aria moi ni matungate namo na ndiruha namo ona tutiri na thina namo o mundu na witikio wake hakwa ndiruha thamaki ucio no ndingirwa naguo tondu ndiuwi wega koguo mundu ndakanjuria ni uruthinje ni hakwa guthinja ca we wa guthinja ni athinje wa guthinja ndiri na thina nake tondu kuria no mangiuga ni ndagiria mathinje wa guthinja ni athinje no uria njui guthinja oguo ni gutigana na Ngai ukoya Ngai ingi wathinjira mama guo to ni akuire ni akanyua thakame yo mukene na muigue ni ahorera no mwagia bara na Ngai tondu Ngai araiga gutiri kindu njagiro ni kuigananio nakio giguku muhuro wa riua ona kana gikuria iguru hinya wakwa nduri kindu kibatie kuigananio naguo either no kana no ubatie gwitikia guku ni hinya wa Ngai ukuruta wira kindu kiria gwika gukuo muthinjiri wina roho mutheru wa Ngai muthie mwambararie itura riu muri ambararie mbere ya Ngai muri neane moko-ini ma Ngai mucoke munyite sacrifice iria mukuigua no mwamure ina ruo ina thogora mumere ni turenda gwitigithania na ndira cia gwitu na mihiriga ya gwitu tondu mihiriga ino nditheremaga haleluya taru rio ngithinjira mihiriga ino brother ri ni kumirenga wa mirenga kana ni hinya wa mikira kai muigite ate mutigite ngoma itithinjagirwo wagithinjira ngoma ate brother ona we ngithinjirwo kundu no utire gitira ngitiuka gwaku njira rucio brother nduthinjira ona ka gwaku ndi gwitaga toro ni uhoro wa ndi gwitaga toro na ndaiga ngerera haha oguo ngerera kana ni ugukirira kamburi
ugithinjagira ndagera kwa either uthinjire kaguku kana uthinjire gaburi koguo ni njui ndagera gwa kamburi ni no ndithinjirwo obvious na ngomo ngithinjira ici ri ni kura ikura kwanyu kana ni ikugira neighbor na yo kana muka siwo ukacio ndu ngome ukana muka gwaku na ciana na mahema ke hau kana iheci yake kundu turiraga nyama na kundu tuthinjagirwo handu hatuingatwo na turi biukwo ithwe twetagwo kai baby okai baby come okai muri nyama niki kugiria ngoma ici ture guku ni gutura agikone cia kuraga na ikuraga na igana ikuraga agikone cia muthari na igana ni kuonaga kuri magongona andu marutaga handu hondu muno thire ukeyongerera te turaruthire igongona ria guthinja tuigate gikuo kia baba mami arakua macio ni maheni atiriri mami areka atia arakua haya mami akua turaruta igongona yake tumuigate my brother arakua mutina menya niki tondu ngoma irageranire kuma githura ina ngongu yakire nyama tithie tukaria nyama kwa nyina wa Njeri kura na mundu ndoragio kwanja irakora ciarirwo metha karibuni igatwarwo nginya mbere-inĩ ikaro nyuĩrai hau rĩu maũndũ mau timo tũkwaria no tũiga atĩrĩrĩ nĩ wega gwĩkũra ndikana nĩ ũngĩatũrĩkĩria hau inya rauga atĩrĩrĩ ningĩ waciarwo o ũguo mũthenya ũcio gũtiarĩ mũndũ wa gũtinia rũrĩra kana wa gũgũthambia na maĩ ũthere wa gũkũhaka cumbĩ kana wa gũkũhumba nguo gũtiarĩ mũndũ ũngĩkũrengera rũrĩra uria waciarirwo ri rurira rwa mamu wanyu ni warengirwo rwa kumanda no rwa kiroho nduri warengwo na turari horo wa rurira rwa kiroho angikone kwa rurira rwa kunyithanitie na mamu wanyu rurira rurengagwo ni aciari mwana aciarwo rurengagwo kana warengagwo na kanyui tene ndio rurengagwo na ki tondu rikiui no ni hari rurira rwa kiroho ruria rukuanaga kuri mbari na mihiriga na mbari na iruka na nimo mariko maiga atiriri hindi ria waciarirwo ri nduonire mundu wa gukurengera rurira ru brother koguo nikio turagwo hana muguruki tondu nduonire mundu wa gukurengera rurira ru ati nginya ndwathambirio na cumbi na riu ni igongona brother hau ni harabatara igongona na niĩ ndiraga mundu atiriri ni tondu haha nikio kiigaga ni twenda guteithia andu it is true tithu athingu muno tithuega muno no ni twiraga muno ni wega gutwiria haru rarutwo igongona tondu twina arutia magongona brother angi mahana ahugui ni uramaigua ha magiuka kwariririo andu marakura ruta nguo hakwo maguta riu tutiraria horo wa andu a muthemba ucio ithui mekuo etiguo na angi kuhenagia andu na unabii magatuma unabii uthurwo na unabii ni wama micii kaharagana ithui tutiraria horo wa maundu mau ni wega ugaturia maruo no githi kurutwo igongona tondu andu ni mendete kuruta magongona no ni matukanirwo kaba kumerama ni mararigwo njira ni mararigwo brother tondu TV ni o radio ni ugeinamuka ugithie ku aca turia maru urengai atiriri baba ni ngwenda kuma igongona-inĩ rĩna ni ngwenda gutigithania anake itu